Dawa icio ciguthaĩtwo wega cigacoka ikahithwo mũhuko-inĩ wa nguo cia mũruti wa wĩra wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways. Gĩcukĩro gĩacio kĩa mũico kĩrĩ mũciĩ wa Cotonou bũrũri-inĩ wa Benin, cigĩkungĩrio mũciĩ-inĩ wa Lagos, Nigeria. Thutha wa maobithaa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkunyĩrwo mũbango ũcio, mambĩkire frigiceni ya gũtigĩrĩra atĩ citinatonyio bũrũri-inĩ ũngĩ na macinyitũkĩrie kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta citatonyetio ndege. Kiro 20 cia ndawa icio cia mũigana wa ciringi mirioni 150. Frigiceni ĩno icũngĩrĩirie maobithaa erĩ a kambuni ya ndege ya Kenya Airways gũikio ngono hamwe na ndereba ũmwe wa taxi ũrĩa matwarire kĩharo-inĩ kĩa ndege, na kũrekwĩrwo atĩ kwaya gũkorwo na rũrenda rwa maobithaa taya arĩa marahũthĩra iturwa ciao gũkũria biacara ĩno ya magendo. Kũhithũkio kwa ndawa ici gũkĩte ciumia 2 tu kuma maobithaa angĩ a kambuni ya ndege ya Kenya Airways kũnyitwo makĩgeria gũkungia ndawa cia mũigana o ta ũyũ nja wa bũrũri wa Kenya. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways yugĩte atĩ nĩ ĩrutĩire kũnyitanĩra na athuthuria 100% na ĩkongerera atĩ nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ mawatho na mĩtaratara ya ũkuui na ũkinyanĩria nĩ yahĩmbĩrio nĩ aruti ayo othe a wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.